Thikũ 100 rĩa wĩra wake kuma aiyũkia matamu ma ũtongoria ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Minister Kithure Kindiki nĩerahĩire mamwe ma maũndũ marĩa ahotete gũkinyanĩria itemi-inĩ rĩake rĩa kũgacĩrithia thayũ wa mũingĩ. Public accountability statement for our 100 days in office. Hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro Kindiki oigĩte ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ cicokete na thĩ na gĩcunjĩ gĩa 13% gũkũ maabitha a ũgitĩri makĩharagania ndama cia itoi cia Al-Shabab. We have disrupted many terror plots at source, neutralized and or arrested dozens of suspected terrorists, and destroyed a huge cache of weapons and explosives that could have badly harmed our people if these criminals were not intercepted. Na nĩguo kũhukia wĩkinaĩ Kaimana Kindiki oigĩte maabitha erũ a ũgitĩri 9,000 nĩ megũkorwo magĩtũmwo kaunti-inĩ iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. The nearly 6,000 new police officers who have joined the National Police Service in the last 100 days, as well as nearly 3,000 Kenya Prison Service officers who have graduated, together, these officers guarantee us the sustainability of the fight against crime. Ciĩgiĩ njũragano tharĩkĩra na ũici wa mahiũ rũgongo rwa bũrũri Kindiki nĩacakaĩte nĩ mĩnyamarĩko ya akenya arĩa maikaraga mĩena ĩno no akanĩrĩra kũmbwo gwa gĩkundi kĩa mwanya gĩa kũhũrana na thĩna ũyũ. I have established a high-level counter-banditry land and air team, LAT, complete with a situation room at the ministry headquarters to oversight daily progress in this war. Kindiki ningĩ nĩarutĩire mũkana ateti arĩa marekũĩrwo gũkorwo makĩnyita itemi tharĩkĩra-inĩ ici cia ũici wa mahiũ akiuga thikũ ciao nĩ ndare. I've made it clear in my consultations with them that we will be ruthless with them. We will deal with them without mercy, whether they are opposition politicians, whether they are government politicians, because it is not the political objectives of any political party to murder other people and steal their cattle. Maũndũ mangĩ minista anĩrĩire ministry yake ĩkĩte nĩ ũheani wa passport na gũthũrima mahoya ma andũ arĩa marenda gũkũũranwo ta raia a bũrũri wa Kenya. The ministry has set a target of tripling the number of Kenyan passport holders from the current 3.5 million to 10 million within the next 10 years, within the next 5 years. Gũkũ mĩcemanio ya Azimio ĩkĩonekana kũnyita thing'a Kindiki orĩtie atabania marũmĩrĩre watho kwaga ũguo ministry yake ĩng'ethanĩre nao. The day they would try to break the law, the day they will try to breach peace, to incite public disorder, that is the day the full weight of the Ministry of Interior will come on them. Tũrĩ cemba na gũtirĩ mũndũ ũgwĩtĩkĩrio gũthingithia ũgitĩri wa bũrũri. Ũcio nĩguo uge na mũkana wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.